nä tå kä rä na ateti na atongoria thä-inä wa studio citå nä tå rä mũthathaũri wa maũndũ ma kĩũteti mũndũ ũgĩtwo Alex Mwathi na nä tå kä rä na Professor Kagwanja thä-inä wa studio citå na of course kama kawaida tå gå telefoni mũndũ ũgwĩtwo Maina Kĩhumo tå kä rore ũrĩa maũndũ magĩikaire na niĩ njĩkĩambe ndĩgĩikĩrio hani ndĩgĩcerange no cihanda thaa igĩrĩ njũke nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩnyitanĩra nawe tũthiĩ na mbere na ndereti no gwa kahinda gaka gũkũria na njĩra ya gĩtĩo ndũkae kũnyegenywo na mũtambo thiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ tũthiĩ na mbere na ndereti itũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ kĩrekanĩria Kayu Ka Ruriri ndũgathiĩ haraya. Oya gatho cia mwanya thengio muno makiria tumana no sizi mwari wa ngethe niwe wakorwo githutereva thiini wa ikereka riu na korwo gitumenyithia maundu meri mathatu tugithi na mbere na gukumenyithia horo igie jaba ino irakorirwo gitutiga nini muno makiria na irathite na mbere na kurirukia bendera ya bururi uyu na njira nene akorwo ari ake break ginya record na gutengera Kenya bururi thi yothe karugama uguo tukahurirwo bendera ya Kenya naguo nä twakä nä njamba ya bata na ya hinya muno makiria kä twĩrirwo ti mĩaka ĩrĩa wĩikarĩte takä rä o gå tå tigä ra tondå njamba ä yo na arĩa meka 24 nä akorwo agä tå tigä ra ngumo njega ta bũrũri wa Kenya. Twĩna mũthuriti Alex Mwathi toguo werwo nĩ noni na twĩna Professor Peter Kagwanja kuma kũrĩa gwa Itanga Mũrang'a na twagĩũka nĩgetha tũkorwo tũgĩgĩcira na kũmũrĩka ũrĩa ũteti ũkoretwo ũkĩgariũra. Karibuni sana. Gwambĩrĩria na mũthuriti Alex Mwathi na nĩgetha twende kũmenya tu weekend yaku ĩrakĩhanaga atĩa. Wambere view ngatho nyingĩ kwĩ Mwathani gũkĩnjokeria rũcinĩ rũrũ na ningĩ njokerie ngatho Kameme ona gũkĩnjĩta rũcinĩ rũngĩ nĩgetha njoke njarie na andũ a rũrĩrĩ rũrũ rwitũ kũrĩa hothe marũma na njoke andũ aitũ ndĩmũgeithie mũno rũcinĩ rwega ndĩmũhoere kĩrathimo kĩa Mwathani witũ na ũtongoria na nĩgetha mũtongorie maica-inĩ na mũtũrĩre wanyu na maũndũ marĩa mothe mũgwĩka na tũikare tũkĩririkanaga atĩ ithuĩ tũngĩ-focus kwĩ ithuĩ twĩ yake maũndũ marĩa tũrona matũrigicĩirie no tũhote kũpambana namo ũndũ wĩ raithi. Ndatinda ngĩra andũ kuma 1992 ngwĩciria twanjirie kwaria high cost of living na rĩmwe andũ makaigua tarĩ kwaria but is a fact. Thutha wa Goldenberg ngwĩciria Professor nĩ akũririkana ciringi yagũire kuma 30 ĩgĩũka 65 in 6 months na kwarĩ harĩ haritũ mĩaka ĩyo 94 95 96 yarĩ nditũ mũno na kuma hĩndĩ tũtirĩ twatiga gwĩka atĩ kũnegena ũhoro ũcio koguo he kĩũndũ tũkũndũ tũgeka ithuĩ enyewe nĩgetha twĩke atĩa twĩ yake. Ndaiguire Gakuyu akiuga Nairobi andũ mokaga na indo no mũhaka tũcarie andũ tũkũmahe nĩgetha makĩinũka matige indo icio na ĩyo nĩ everywhere bũrũri-inĩ ũyũ. Weekend yakwa ĩrarĩ njega no ĩrarĩ ĩno nĩndaigire nĩ kũhurũka ngũhurũka. It was very simple no kũhurũka ndĩrahurũkĩte. Thank you. Rĩmwe mũndũ nĩndagũikĩria Professor kwĩrwo atĩa gwa Itanga? Gwa Itanga itirĩ na ũru wĩragwo no kĩna rũhuho no thũmbe na rũhuho gũtirĩ na thĩna. Pole ndikoretwo kuo kwa kahinda ndakwĩra nĩ thomithagia kũrĩa National Defence University magĩciria rĩu tũrĩcemanagia kũrĩa Naikuru na net na nyambagĩria Monday rĩmwe na rĩmwe so kĩo ngoretwo itakĩrĩ kuo na no kũnyita itemi mwena ũcio. Weekend yakwa rĩ cirarĩ busy ndĩrahanaga ta mũthuri ũgwĩtwo arahurũkire ndoria kana narĩkorwo nĩ niĩ no tũrakĩra maũndũ mega mũno. Mbere tũkoretwo na gũtigwo nĩ one of our own
ogutwo Moses Kangethe Moses Kangethe Kangethe nä anyitĩrĩire Mũrang'a na njĩra nene mũno tondũ arĩa arutaga wĩra na mũthuri wĩtwo Mwangi wa Iria nĩ agĩkoretwo akĩruta mawĩra maingĩ mũno Mũrang'a nĩ ũmwe wa atongoria na gũcia mũthuri ũcio nĩ arendetwo mũno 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 nĩ andũ tondũ ona wathiĩ Rambirambi thaa 4 cia ũtukũ nĩ ũgũkora andũ maiyũire kũndũ kũrĩkũ kũndũ kũu ũguo akĩrĩ mwe witũ nĩ akahurũkio rũciũ na tũkige nĩ ũndũ wa bamĩrĩ yake arata na andũ arĩa othe aranyitĩrĩire tũramera pole na Kang'ethe tũkamwĩra ahurũke ũhoro tondũ gatuge wĩra wake nĩ akĩrutĩte tũrarĩ na kũririkana mĩaka 10 ya mwanake ũmwe wa youth ũnyitĩrĩire andũ a njohi mũno mũno mwena wa Keno kĩrĩa gũgwĩtwo Kĩmorori Wempa agwĩtwo Sokomoko ndirakĩrĩ mũgeni wa gĩtĩo kũu na tũrakĩrutire wĩra mũno na tũraina nĩ mũthuri ũmwe ũrainaga Kenny Rogers na nĩ gwĩciria mĩaka yake nĩ thiĩte na nĩ arathitũrire mũno tondũ talent ciĩkuo na courage ya gũka kũnyitanĩra na mbeũ njĩthĩ ũguo that intergenerational discourse na nĩyo twagĩte bũrũri ũyũ tondũ andũ mothe metwo hasũra mathire mumo ĩnja ũtheri ũkarigwo cianyota irio ngaki tondũ generation rĩkũ tũra mathĩna maingĩ tondũ wa hĩndĩ ya kuma hĩndĩ ya Jubilee atĩ gwoka ituĩka moire andũ kũrĩa gũtukania na wathani ũrĩa wakĩrĩ kuo mbere akorwo wa Jomo Kenyatta kana wa Moi kana wa Kibaki mathiaga intergenerational andũ nigetha andũ makaheana ũhoro magatarana na arĩa manogete makagĩa na weekend cia kũhurũka na tũthiĩte atĩa andũ magathombocanio no rĩu wabuga atĩ nĩ njaũ nĩcio ikũrimũtha nĩkĩo kuona yambĩria no gũtũha irata kũrĩa gwitũ Mũrang'a-inĩ itũhire mũno ihorere na weekend ĩyo ndĩronire ũtongoria ũcokanĩrĩire mũno Mũrang'a nĩ tondũ actually andũ amwe arĩa meragwo matithia nĩ tũronire deputy president makinyitanĩra na mheshimiwa wa kũrĩa gwitũ Ndĩndĩ Kimani wa Icũng'wa Sabina arĩ kũu rĩu gwĩciria kaũndũ kau kabica kau nĩ kwa andũ mendaga kuona ndũkanairire mũndũ kĩrũgamo mũndũ gwĩtwo Regathi nĩ mũũgĩ mũno andũ nĩ kũthaka marathaka na hoteti ũgakinya hau deputy president kahinda-inĩ gaka bũrũri ũyũ na andũ mathomete na andũ marĩ na indo na makebanga no nginya ũkorwo wĩ genius tondũ niĩ tumi ta mũndũ wa kũrora politics nginya cia Mũrang'a nĩ mũndũ very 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 intelligent tondũ gũtuĩka arapatina na Sabina nĩgetha oke Mũrang'a was a master stroke na nĩkĩo kuona njamba ciothe kana nĩ ũkwenda kana ndũkwenda gũthiĩ tondũ ndũngĩenda gũkorwo nĩ ũratigwo tondũ Sabina nĩ akoretwo arĩ gĩtugĩ kĩa Mũrang'a na njĩra nene andũ arĩa marutĩte wĩra nake na mũigana nake nĩ very strategic na Gachagua arendaga mũndũ ũtarĩ wa UDA tondũ haro ĩ UDA tuo tũigire ĩno nĩ haro ya UDA na Sabina nake ndarĩ mwena ũrĩa nĩ wa Jubilee nĩ MP wa Jubilee parliament no nĩ arĩa marũgire mwena ũrĩkũ magĩtigana na Kioni na arĩa makĩrĩ kuo rĩu kanini kega na Sabina marĩ Jubilee ya mwena wa Ruto no ndanathiĩ na Jubilee tondũ nĩ angĩrombire haro arathire na foundation yake rĩu warora ũrĩa kaũndũ kau karabangĩtwo na ũkona nĩ karabangĩtwo na mobilization ĩrĩa ĩrekĩtwo ĩrarĩ nene mũno ona Sabina nĩ agĩkĩrĩte billboards na andũ arĩa twĩkĩraga billboards no menya ka billboard nĩ kaĩka kamwe ka mũgũnda kũrĩa gwitũ Mũrang'a billboard ĩmwe nĩ ĩka ya mũgũnda warĩha rĩu no igua ndũngĩkorwo ũkĩgũra ũgĩcuria mũgũnda barabara oro ũguo tũtaramenya ũrĩa ũreka taro hĩngĩcĩkĩte no tũkiumĩte gwa Itang'a nake mũtumia ũcio no wa gwa Itang'a onake no Gĩtang'a rĩu ũndũ tũngĩkiuga no tũkiuga atĩ congratulations harĩ deputy president tondũ that was a political master stroke rĩu ndarĩkĩtie nĩ aranĩrĩire hau na mũraigua nĩ egũcemania na athuri a Mũrang'a tondũ acio nĩo mararĩ na grievance nĩ ũndũ wa gũtuĩka na magongona mao matirathiĩ
na mbere na ndio mwe wao bari na grievance nene muno makiri he muthuri maranyitira ho ndina kena ndore maranyititwo Murang'a no riu ri na ori no mobilization tondu warora record cia Murang'a kuri mucemanio wale wa Ngũkũ na Maina wa Njenga kuria Nyeri andu kindu 300 marorete manari aria mari kuo 150 tuge more exactly 141 moimite Murang'a uguo mucemanio wa Nyeri na wa mwena ucio uguo direct ni makire involved no riri na mo aria mathite ku ni manyitani hau haito aria mukuru wa Nyagathanga mukuru wa Nyagathanga no ni getha uhoro ucio wambiririo umite naku na ku riu acio manyitago ndu riu hau kwanza acio 80s na nginya muthuri murata wakwa utari wakorwo in any demonstration in his entire life gwitu Peter Mareri Mwangi wa Mareri chairman wa thuri a Murang'a umwe one of the chairmen riu uhoro ucio ni ona ni muthiturite muno kona ni uramugia muno haki tondu Mwangi wa Mareri ndari eyuragira nginyangi he is an elder na ni mukathoreki mundu wa gutogoria kanitha na nduguo riu no ucokerie deputy president gatho nundu wa ku recognize the moment to turn tondu hangiakira hau Murang'a ni giakorwo itari njega no ni aroigire ni angereitire akionoria no gucoka uguo agacamania na leadership ya thuri acamanitie nayo leadership ya thuri agacoka ni agucamania na thuri nigetha riu marie the future iguthia atia na hau niho raniriire ona ari wa kanitha na mutumia wake ari bishop wa kanitha we ni muthuri wa kiama na arakwira ni wake wango kiriku no ahorio ni mugikuyu wanyita hau that was a very revealing moment na bakiria muno hari athuri ni eheria maundu maingi muno doubts na arataririo wega muno uhoro cio musako cio uri orokite na excesses iria irariho na haria hagirirwo kuhera arahera ta mutongoria na njira njega na gukiuga hau ni hega no bara ya ndende ngithira tondu riakiumite Murang'a umite Murang'a tondu ya ndende ngithira tondu umite Murang'a ndende we muone ndakiugire no haria Karanja na Mwenje uria Mwenje ahuthirirwo kweheria Josephat Karanja no andu aria marendwo moke hau ri mambiriirie 2022 uria kwabangagwo riu uhoro wa Rigathi na Ruto na mundu gwitwo Kidiki na andu aria makiriho haro ria ariho ya succession no ria Rigathi ingirire still that theory ri yoho uguo no ni turakimirora tondu riri ndu nake ni gikarire giti na aria maramu challenge nao ni marenda giti na matiratura na ta marenda gwika gure tucoke thutha hanini hau professor ahutia ni tondu wa ateti gucarikagiria andu Wanjiku thakame ni tondu ambitions ciao ni tondu taru ngirora maundu ta macio turari horo ya thuri ya miaka 80 na atumia miaka 80 kunyitwo ati ni mungiki na ni tondu wa micemani irathi na mbere politically na ringi mundu ona dauma thini wa mucemani ucio ni ndronaga hario wise atongoria gukorwo makigeria kwaga gukinyiria Wanjiku rio maikirite gitiini ngucanio ciao ndinajaririe mundu wa nyumba na ndimuririkanie hindi imwe America mundu gwitwa Trump ni atangathirwo ni acindwo na gutuika ni guguthio kuru kuingi muno no muthenya atangathagwo ni gugwikwa atiri ni ahotire kuoya andu magika giko gitari giekika America magithi haria Capitol Hill gitikia yotongoria America nanu makiingira kuu makiuraga matirisha magikora mekire na ti andu eri kimumu ki andu na andu acio matimite handu hamwe America moimite kundu guothe na ndikanagia andu aitu ati America ri ni undu mwe na gukuoya North Africa wari ucio ati muico mwe wa America na muico uri ungi tofauti ya mathaa gwicia ni matandatu we New York na mundu uri California tofauti ya nyatha ni mathaa matandatu ni ta kuma umite guku gathie kundu ta Nigeria ku ni bururi munene no imite andu ni hotete kurehe andu ndera kurehe bisheo kuri andu aitu ndimoni atiriri siasa
ikona maundu juga matatutu ukoya mundu mukamutua nwe mutongoria either we mwenye akagura giti kana maundu mariekite mugacoka mugathondeka propaganda mugacoka kuhandu nigetha metikanie na kina propaganda yo propaganda kawaida ikorwo undu utari wama hindi uri Trump ajirie kuga miaka iri itari rakinya ati githurano gikaiwo na nwe president na andu magekatia magetikia riu ri andu aitu murikane siasa icio no guihana ona guku thiothe siasa twareheirwo ni Greeks na nio matwirire matia yugo ni the word ni matia minsaga words ni moigaga kiundu gigioka ri ni gia kuhandu no kiuhandu ri nduma yohaga rimwe na ma yondu na politician ni moikaine matiuhaga andu no horo wa ma mena maheni to na gukira ni undu ndiragwikira no no urenda gwika atia kwiyaka mararwa haro riu weri warumirira ukhigite maitho ukomete nigetha thakame uitikire nigetha uruwe ni undu wa mundu urikane mundu atu ina mahitia we no ina mahitia to no itikirite ki kuhenio no kaigua riu kiuria yaku ni atiriri atogori andu acia cogo maturehagira nginya andu thakame mathie kurwa thakame gokari ndiguthira umuthi na to ya Kenya ni ithu twaje gwicirithia atiriri ya andu aya marugamite ni undu witu ka marugamite ni undu witui kana marugamite ni undu waoi na matuhu maria ari tuheaga ri magatwire magutwakira stadium kenda kingangaine stadium kenda na the following day makariganirwo miaka 10 magaka 0 no sorry makire kirigiti hiro yake abunuro wathi stadium ya kirigiti yo ne yakirwo no to iroga kirwo 9 world class stadium Wembley stadiums Kenya no maundu maria mangi mothe twiritwo miaka-ini yo yothe hau kavere kogu haro-ini ici cia andu aria matongoretie gwi siasa ri itiguthira but no ithu no mwaka tukinye handu tuyuria atiriri hihi ri turiuragia andu ri to no watwirire ri ni wekite to tungiaga gwika uguo we are going nowhere na ngirora gatheti umuthi ya people ni roiga kanitha ni cianjite kuria Ruto ni watuhenirie tondu wari waturi ni tukatawara nawe na tutionete ucio niguo ugira wagiguka na ithui wanjiku twaje kuria tongoria to ni okire na manifesto he MCA okire manifesto he MP okire manifesto he senator okire manifesto he ngai na turi atongoria ingi he governor okire manifesto he president okire manifesto ni mekite maundu macio tungia kumoria ni magutucokerera nitha macarie kaharo kao karia tugwika atia tukuingirira na twaingira kau kaharo ithu tutire salama otigira okurutika ndukiruteka tugiriro how prof muthuriti mwathi agerera he andu ahutia tondu ru kanitha no aria na kanitha ro igare uri manu atuhenirie we muthamaki ni tondu rugendo ruru twambiriirie nawe na tugithie he na indo iria tweranire na tukiandikanira no ru nginya tha icio na thimu ri ndoyaga na ni tondu nginya ica ikuwe makanitha magiteta ona ni tondu wa cost of living na makonania ta thirikari iriganirwo no wanjiko thikavu kanitha wa Catholic ni makoretwo mari muhari no wambere na ndeto ino na riu ayangi nao ni moka ni moigatiriri ni mahithuria ni twari na ngirimiti twekanireire riu ri twambe tugia tiriri oguo mwathi oiga siasa ikoragwo na matina meri hindi ya uma na hindi ya maheni ndakwete karugano ka mundu wekite wega muno guku thi akinya kure iguru agitungwo ni njira yathi ya matuini heaven no akinya hari agitungwo ni mundu
akiurio wathie heaven ni wini yata kuhana ndwambe thiurure hero ya kuhana agithie hero ikora tiuria gukorwo kuhana aringirwo cuba ya Hennessy no ucio ari Fatuma na mundu wa muthemba ucio agicoka uturo rwimbo ruria rwahuragwo kunu renda kuigua na agituika mundu wa kukenio muno kundu ku agithie heaven agikora o uria eragwo ati araika maraburuti ngai wi handu kona othe makiuga haleluya wothe wari ku nowe arora maisha maria kwenda gutura ukiuga kwenda gutura maria ma hero tondu mo mamukenia hindi ria acokirio hero atungirwo ne becia mwaki haria kihingo-ini ni mikimu ikimuoya saitani indi wari na thuti akimukare na hea ciake akiuga reke ari hanini ndiki hindi ndirokite ino tio hero ya ndirakorire akirwo riu hero rakorire it was on promotion siaza ihana uguo hindi ya campaign no koragwo wi mwaka omwe hero ikoragwo on promotion uguo ndukaheneke kana iherero mwena uyu ngimiakena yagiko ya governing kwaria uma na gwika riu kindu kiria keja tuhana ni atiriri campaign itwikite niyo muturo witu na niyo itagwo githomo-ini kwa tugithomithia university permanent campaign kuga tuturaga kuma twaciarwo mwana ciarwo Kenya nginya kaumagario mwisho wa turo tukoragwo campaign na tukoragwo tukihenania niki uraigua ati mikakati tumeweka gorio tiriri mikakati tukaria riu atongorio theriu ni kuhenia marahenia Wanjiku na njira nene twari horo wa January ciana 140,000 itino ya position ciao kuria maretitwo tondu matinahota kuriha bithi na 40% yao maumite Mount Kenya region 40% over 40% na hindi ori andu maturaga maragaraini basari right basari wathie bithi wagwo kuriha 50,000 ugathi ukaheo basari ya 2,000 kana ugathi ukatanaherwo muno ukaheo 15 taire cia governor Kang'ata we koni urateithia mundu muhe scholarship tigai wana wakoni urateithia mundu muhe scholarship umuhe mbeca cia kuriha fees na cia gugathi cukuru na cia kugura thabuni ndahenaga example handu when the Americans decided magitua na itua ni makuhe basari nigetha ngathome ndahirwo nyamu itagwo Fulbright scholarship na nihetwo andu several guku Kenya Fulbright scholarship ati nginya mafuku na kuria nguikara no ria ngeka ciothe ni ndihe na makiria tondu ndirathi bururi wa nja hari $7,000 cia kunjokia ingiuragwo nigetha ngathi kwa gwitu tuhamwe by stroke of bad luck kimundu kininge ni ndwaro haria hitu Kenya njeru huruki na maundu macio mothe ni marone ni scholarship iriku iyo wakorwo andu ni marenda guteithia Wanjiku wakorwo andu seriously mena hasora tige ya kanua ya rurimi ya ngoro ati gwitikia ni wenda gukiria mu Kenya please muhe andu scholarship mutigane na basari tondu muthurita Mwangi wa Equity na ndimugwete haha tono nake ni akiuna ni kiambiririe Wings to Fly ambiririe nigetha ari hethire tondu agithie cukuru agera kwa muthuri gwitwa Wachira wa Kafari ndakuheaga basari ici turaheo guku cia 2,000 5,000 7,000 akuheaga basari gathomithia mwana waku agera hawa kwa ceki agatwara icaga ki secondary akariha na agathoma Mwangi atangekiri ugu ndaginyitirire bururi uyu uria unyitiriire tu hamwe ti guteta turateta no turaiga atiriri kugie na kahinda kau ka maheni getagwo rhetoric kahinda ka maheni niguo getagwo ni Greeks getagwo rhetoric na nginya mundu ure wathiaga guthikiriria ateti ni aramenya rathi kuhenio no ni endaga kuona mundu akihenania ri akoragwo hana atia riu gathi kuona mundu rahena na no ina maheni mena murio muno na maheni ne murio muno uguo hari kahinda kari ka maheni ona gikuini weragwo hindi kwa mararanja aria makiugi gikuyu kiugi atene mararanja hindio mutumio twagiuga no atamuke kiuga gatamuka muthuri twagiuga no ige kiundu takiuga ukaigua kiina
no andu magakena muno no mararaja mathira na kahinda ka rhetoric kuria kwa Greeks gathira ugacoka umaini muthuri uria ukoretwo we muthuri we mutumia ukambiria gutungatira andu tena maheni no tena micoro itari na njira riu kiria kirani na bururi uyu ni uhoro ucio wa maheni continuous ati kuma riu for the last 10 years rutorete 12 years tutuire tuhenagio ukaga tu gwaka mathibitari revoki ugithii ku gutire ndawa umenyaga ni kuheni urahenio hindi ya wina thina riu kariraga we wiki no na guku nja andu moi niki twari horo wa kuria gwitu Murang'a ni ukuririkana tucau twari twa guthamio gacau gagokira kiroko no ri ukagekirwo pick up kana kirori gagatwika ni andu maraheo tucau gagathi gakahurwo mbica kwa ngeci gakaruga kwa muthoga gakahurwo mbica gacau kau gagathiurukio Murang'a kihuragwo mbica na mirio igukahe thutha muthenya wa gacau no wa gacau wa guthamia gacau hwaini gacau gagekwira ni fatigue mutumia ndanona jawe yake na gacau nako gatina tura tondu gatinda kanogete fatigue okunoga tu bakoraga turikie tuge no ni horo wa mirio generation na generation cia Gikuyu tukoretwo tuhandite mirio ya ngwaci tofauti cia white cia brown jiru yani ngwaci ni mithemba mingi muno ugacoka gatwika ati agenda yaku ya office kuhe andu mirio kana kuhe andu mbegu cia thara ti njuru tondu mundu bataire ni abataire no hari wira wa chairman wa munada chairman wa kanitha na governor wa itura na president wa bururi aya thank you na nitugucoka hau hema kanitha ni tondu tirimwe kana tiria keri ndetuno ni koretwo igithiruruka na mbere maruga riu na ithuĩ tutirari ciamania minada mugitwirira ndeto ino ri ni mwamenyete ni atia mureka na tugithii na mbere na twende kuigwa muhwa waku ni uri kuigururigie ndeto ino na ndereti ino twambikite igururigie Facebook Kameme TV Kenya na utwandikire kugana kuria kwa X ni @Kameme TV Kenya kana thina Facebook yako maina kiumo na tugaga ni kwendana no tigugitua cira leke nyambe nguririkanye ndina mbeca ciringi 300 na gĩkorwo gĩkunengereria na 1,100 tukinikire ithaa rĩrĩ nĩ njĩra hũthũ mũno makĩria kũhĩtũkĩra 137171 akaunti nĩ mwandĩkende mwakei 29 nĩgetha ũkorwo gĩkĩyandĩkithia nĩ thĩinĩ wa 137171 akaunti nĩ mwandĩkende mwakei 29 gũkorwo na kanyaga kwĩhotanĩra bonus ya 10,000 1,100 kana ciringi 300 tukinikĩrĩria ithaa rĩrĩ Muthuri T-Rex Mwathi how Professor Kinya orogie campaign na igwenda na no tuguka ni tondu anga ndiona tatu twahuruka no mbere nene gucokia thutha hanini igururigie makanitha ni tuigwite openly atungatiri na thikavu makiaria makoiga no tutirathi uria kwari o tiguo twaritie o tiguo ndweritie andu ni ukumahe magoti maya mothe na riu tha ici ri turerwo ona ni twari na agreement ni ugutuhe mawira ni ugutuhe ki ni ugutuhe commission na meko na iria gatimithiru wa kanithari na nä ndå warä tie haha maita maingä rä na hä ndä ä yo no ndoigire atä andå aya moiga nä atongoria kanitha na mecaragä ria indo ciao gwä thirikari nä morä te wä ra no igua må ndå å gwä two Professor Kagwanja nä mwarimå na thiaga gwä ka atä a gå thomithia nä ekahi maå ndå mangä ma research na marä a mangä no wä ra å rä a å kä rä purpose yaguo kanithari yubikitwo ni Bible na Bible ri mundu wi bata muno ni Jesu atoithu tugithomete Bible ri gutiri kundu Jesu erire andu mathie magacarie utongoria wa thi in fact any preacher uthia kwaria anything else oimanite na kwariria kwira andu horo wa Jesu Kristo no ria honokanagia is wrong riida mathia wikira agreement na thirikari ri mari wrong tondu mathire denia tondu mundu hana na andu aria athia nao birds of a feather flock together riu wathie na andu a maheni na we wa maheni wathie wikira agreement na andu a maheni na we wa maheni na no igua siasa niki
nĩ kuhandũ na propaganda na propaganda nĩ maheni na ti ũndũ tũrethomithia nĩ ũndũ tuonete nĩ tuona Moi mĩaka 24 ndoigaga kutenga no ndoigaga nĩ twĩ na mĩbango mĩingĩ mũno nginya he hĩndĩ atũmĩrire mbeca nyingĩ mũno gũthondeka gabions mbeca nyingĩ mũno gũthondeka gabions na no njĩra ya gwĩka atĩa gũcaria mĩrigo na maũndũ marĩa ekĩte tũgĩũka we Kenyatta wa mbere nake Kibaki na ũrĩa ũngĩ nĩ andũ a siasa na maũndũ marĩa moigaga ma promise matiekaga atĩa matia fulfillaga tũtũire tuga tũgwĩka gĩthomo free education mĩaka 60 na tũtire tweka atĩa tũtire tweka ũguo tondũ hau he kĩndũ gĩa kũrũma basari-inĩ he kĩndũ gĩa kũrũma rĩu mũndũ wa kanitha gwĩtua atĩ no athiĩ andĩke ngirimiti na mũndũ wa siasa rĩ acoke ũrie mũndũ wa siasa rĩ nĩ kuria mũndũ ũcio wa kanitha ena thĩna first of all ndoi wĩra wake wĩra wake nĩ kuoya andũ amonerie Jesu na ũhoniokia wake to an extent mangĩruta wĩra wa ũcio wa gũhunjĩria andũ nĩgetha mahonoke macenjie maica-inĩ mao matuĩke transform ũrĩa Paul oigaga ona andũ a siasa matingĩona andũ a kũhenia tondũ magũkorwo marĩ ũgĩ rĩu we ũngĩtuĩka nĩ ũgũtuĩka nĩ hau rĩ haha niĩ ndĩrona mahĩtia nĩ maũ nĩ ma mũndũ wa kanitha tondũ nĩ orire njĩra anjirie kwĩyakĩra tondũ rĩu hĩndĩ ũroiga atĩ twenda gũtuo commissioners rĩ ũgũtuĩka commissioner wa labor kana ũgũtuĩka kĩrĩa kana ũgũtongoria kanitha you must choose na tondũ ndũngĩserve God na mammon you can't serve God and mammon and this I'm very very clear about kanitha wĩra wao nĩ gũserve Ngai na kũnyita andũ arĩa mamarũmĩrĩire mamuonererie Jesu Kristo mũtharaba-inĩ nĩgetha mamuone harĩa mũtharaba-inĩ mamenye ambĩkĩtwo harĩa nĩ ũndũ wa mehia mao mahore na macenjie kĩ meciria-inĩ mao nĩgetha na mũndũ wa siasa oka-rĩ nĩ marĩhotaga kũria ũũ nĩ araria ma kandararia ma no gĩkorwo mũtongoria wao nĩ ũrathiĩ mwena wa siasa rĩ that is wrong Prof rĩu kĩtugi atĩrĩrĩ nĩ ngwenda kũregana na mwathi hanini ũguo iga tondũ Jesu ũrĩa ekaga arĩ gũkũ thĩ rĩ nĩ aheaga andũ irio kũririkana akĩhe andũ thamaki akahoera thamaki kaingĩ kũririkana akĩhe andũ ndibei igongona-inĩ kanitha ĩ mawĩra merĩ wa mbere nĩ wa gũtũharĩria nĩgetha tũthiĩ kwa mwathani na njĩra ĩrĩa ĩbangĩtwo nĩ kanitha yo nyene wa kerĩ nĩ gũtũrũmbũiya rĩrĩa tũrĩ gũkũ thĩ nĩgetha maũndũ ma gũkũ thĩ matũhũthĩre na rĩrĩ noguo nĩkĩo kanitha nĩ ikoragwo na maũndũ merĩ ndũngĩrora kanitha ya mũthũngũ ona ũrĩa abangĩtwo ũthiĩ kũrĩa mũgoiri gatĩ igũrũ ũthiĩ kahuhia kwa ACK kana ũke haha Thogoto Kĩambu ũkoraga indo ithatũ cirĩ hamwe mbere he kanitha he thibitarĩ na harĩ cukuru tiguo rĩu Thogoto gũkora harĩ thukuru ya anake na yakĩ na ile twĩtaga Alliance tĩ hamwe rĩu ũhoro wa meciria ũkũria meciria ma andũ na gũkũria ũgima wa mwĩrĩ wa andũ na gũcoka gũkũria ũgima wa muoyo macio nĩmo makinya matatũ kana mahiga matatũ marĩa mathondekaga riko rĩakĩ rĩu koria atĩrĩrĩ athuri aya merirwo ũhoro wa kwa pointwo rĩ rĩu hau no gwĩtĩkania na mwathi tondũ ndũkanende ũtongoria ũtarĩ waku tondũ ũcio nĩ wanakũ no nĩ hagĩrĩirwo gũkorwo na agreement ona akorwo ndũgatuĩka commissioner kana ndũkaheo gĩtĩ gĩa thirikari harĩ ũndũ wagĩrĩirwo gwĩkĩrwo makanitha ũkĩrecognize ũrĩa mekĩte na nĩguo thirikari ya mũkoroni yekaga na athũngũ wao na harĩ na moto nĩkĩo maranegena tondũ mũroiga atĩrĩrĩ nĩ kwarĩ gũthondekwo sacco ya empowerment of ministers akiugo gĩkĩ rĩu kwarĩ na registration ya DJs organization nĩgetha yeherio kũrĩ registrar of societies formation of cabinet docket ya ministry ya national guidance rĩu rĩ maũndũ macio mothe makoretwo kuo tondũ hĩndĩ ya Moi twarĩ na ministry ya guidance ũhoro wa andũ gũthiĩ commission ti mũgeni tondũ tũrarĩ na Reverend Kobia nĩ ũratongoria kĩrĩa ĩno ĩtagwo kĩ national cohesion tiguo na nĩ makoretwo
wako ni EACC ino ya anti corruption wa bukati dakira akiri kuo Wabukala ari kuo ugu kanitha moragia ti horo mugeni rucio giukira tondu wangai uraragio ni magoto ndikore ndi wa president wa bururi uyu no njikare na makanitha thi no tutingiari horo wa kuhunjia tutingiari horo wa ite cia thirikari-ini tungiari horo wa wira wa kanitha wa welfare nigetha kugie na budget ya makanitha maria mekwihota mathonde mathibitari wathi hetu Kenya njeru kliniki iria iho ni ya kanitha ya ICK na watonya kuo gakora andu ni marite raini no gutire dawa tondu watho ugite indo itigathi gwa kanitha tondu bũrũri witũ ni secular uguo mundu uria urehoka hau ndeteithika wathi kuria kungi kundu kuingi kliniki ithondeketwo matũra-inĩ cia makanitha na nitwagi kurunga watho witu gwakona kaundu kana ni county kana ni national government igakorwo ni ra support anything irahe mundu wa kawaida service kana iraheanwo ni kanitha kana iraheanwo ni mundu okiumbe gwakona ki service agenda tutari twaria na niyo ya na muthungu ni wira wa kanitha wa gutungatira muingi tondu nio mari hakuhi muno mundu awi hakuhi muno na raia wa kawaida ni cibu agacoka kwa sub chief acio magakuhe horo wa administration mathina maria mwina mo mamacira ma migunda na kuria kungi uri ungi nake wi hakuhi muno nake nawe ni muhunjia tondu andu marua mucii menda makoti cira menaguo ni kwaririo counseling mathia kwa muhunjia waima kuu mundu uri ungi wi hakuhi muno na andu acio ni muthuri wa itura na muthuri wa itura no akorwo muthuri wa kiama kana wa kiugano kiria kingi uria ukaga gikorwo ni national administration iyo iri oho ya gatatu ni atiriri matura ni wathuri aria metagwo opinion leaders na githungu no makome elders akiama kana makorwo aria athuri mari gatu mahetwo ki tio riu uguo tutikahure kanitha ati ni renda iti tondu iti kanitha ni koretwe kiheo na twina maritwa turagweta wa keri kanitha yagirirwo gukorwo ikifactor in the budget wako turenda ku transform ki matura if you are serious tondu nio maingirite kundu kuriku kuria tundu ho muthuriti Alex Mwathi tucoke horo bigie mateta ma atugatiria makanitha tondu riu turi horo bigie maklaje nio mararia ndeto ino Mark Bishop nimo mararia ndeto ino na o makirwa welfare uri no muroiga andu aya twamureheire ri tondu no menyekania ni ya playire role nene muno makiri especially Central Kenya muroiga andu aya twamureheire ri ona hoe na maundu twamereire na ni turemetwo ni kumahingiria cost of living ri uhoro wige taxes siguru muno makiria the gere ithui ona aya twamureheire ni tamwa mahengiri mundu wothe uria toi siasa ikorwo ni kuhana na niyo ya yo professor aku explain uhoro wa hell hell hakito maguta mundu toi uguo ni mundu retwa gwitwa mundu urenda gwitwa mukiru nginya ukahuthira kiugo kia Ngai to an extent that andu ni andu na andu ni meka maundu maria mothe makwenda gwika menyitanitie na ki na kanitha ni turaigua andu ona riu taru andu a Pentecostal aingi aria marahenia andu kuhutia andu makagwo the matuika ni mahona othe magatonga gukira mundu urathie ofici gucaria kanyamu ni undu wa mbeca iria areka atia arareherwo koguo andu ni andu mangi ni mehingura meke atia mahane ta marahenio point ya gwenda ku make neno wira wa kanitha ti wa kurehe andu a siasa wira wa kanitha ni kuhunjiria andu na mahunjiria andu no andu acio me kanitha-ini enyewe andu acio me kanitha-ini enyewe mageciria ni atia ithuĩ gutumira organization ino kanitha-ini ria turiri ni atia tungiteithia mashukuru macio rigo marako alliance na macio mangi matiakirwo ni mbeca ciumite gwi thirikari tutikahenanie mbeca cioimaga kuri andu
arumiria kanitha makerutanĩria makoiga atĩrĩrĩ nĩ twathomithio kiugo kĩa mwathani twaigua kiugo kĩa mwathani nĩ kĩega no gatagatĩ gaitũ rĩ kũrĩ andũ matarĩ na irio makaruta indo gatagatĩ gaitũ rĩ nĩ tũkwenda tuongerere gĩthomo niĩ ndathomire cukuru ĩtagwo Oloitoktok Secondary School na Oloitoktok Secondary School yakirwo nĩ brothers moimĩte kũndũ gwĩtagwo Sebemo ona tumĩtaga Sebemo nĩyo nickname Netherlands brothers acio hĩndĩ guokire Colin Davis rĩ in 1969 agĩtuĩka bishop wa diocese ya Ngong akĩrehe priest akuma nakũ matarĩ gũcirigio nĩmwe nĩ thirikari ya Kenya matarĩ gũcirigio nĩmwe nĩ mũndũ wa Kenya acio a Father Pians marĩhagĩrwo mbeca ciao ciothe nĩ andũ akuma Netherlands ka village kakuma Netherlands ka village kanini hĩndĩ ĩyo magĩũka makĩrora ũkabi-inĩ makĩona rĩu rĩ kĩndũ kĩrĩa ndona bakwenda nĩkĩ nĩ cukuru makĩanjia Rombo Girls makĩanjia Nkama Primary School makĩanjia cukuru iria ingĩ 1973-72 ũguo makĩdecide kwanjia Oloitoktok Secondary School cukuru ĩyo yakirwo except land ĩrĩa yaheirwo nĩ thirikari ĩta mũndũ ũngĩ waheagwo land ciringi yothe yoimire Netherlands na cukuru ĩyo gĩakwo ũndũ hĩndĩ twaingĩra in the 70s yarĩ ta university acio tũimaga cukuru kau tũgoka university tukarigwo haiya kagwacenjia atĩa tondũ nĩ mathondekete ũguo gũtirĩ thirikari amateithagia ndũkahenio nĩ mũndũ ona Church of Torch ti thirikari amaheithagia nĩ andũ meteithagia na even today kanitha ĩrĩa tongoretie maũndũ-inĩ bũrũri-inĩ ũyũ no Catholic Church tondũ nĩ mareka maũndũ manene mũno nĩ marahingũra makanitha nĩ marahingũra mathibitarĩ nĩ marahingũra ma university na matirari kwa thirikari kana mũndũ wa siasa gũka kũmatongoria that's my point kanitha ĩna wĩra wao nĩ kũruta wĩra ũcio wa kũhunjia ahunjie marute wĩra wake wa kũhunjia arũmĩrĩri rĩ marute wĩra ũcio wa social the day mũhunjia atuĩka nĩ akũrehe mũndũ wa siasa nĩgetha matuĩke nĩ magũthondeka kaũndũ njama hamwe ũbũrũri-inĩ wathira tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩtongoria ũrĩa ũngĩ tondũ mũndũ ũyũ wa siasa kana president kanu agĩrwo gũthiĩ magũrũ-inĩ ma mũhunjia nĩgetha mũhunjia amwĩre horo wa Jesu ti horo wa kũheo mawĩra let's not cheat each other amwĩre horo wa Jesu no ũrĩa Jesu ahonokanagia no Jesu ateithagia mũndũ nĩgetha mũndũ acenjie handũ ha gũthiĩ gwĩka corruption kũiya mbeca cia thirikari rĩ mbeca icio tũmĩrwo gũthondeka gũthomithia ciana free primary education that's my position kanitha ndĩrĩ na wĩra siasa-inĩ at all mairwo macokere wĩra wao arũmĩrĩri ao to no andũ a siasa rĩ mahotage kũmathomithia tarĩu to no wanjia gũkũma andũ a siasa rĩ nĩ magagũthikĩrĩria matigũthikĩria na they will also react Dagio when you woni waku ni uri kuyurinde to ino na tondu diu kana hihi kana ni ama na siasa magurire ni maragurire kanitha no ko riu matirona mena thiri oro wothe ndukiririkana ona tha ici actually na maharabi matikingihire muno yi kana ni mathina mena twina mo oya ndena ciringi ngiri magana mathatu na ngiri igana rimwe ni ngukunengereria tukiini kiri ithathi ndagika ithatu ciuke ithano ciukite pay bill 137171 account ni mwandikende mwakei mirongo arikende na kenda nigetha wihotanire kimanjika kia ngiri magana mathatu kana ngiri igana rimwe ona kana bonus ya ngiri 10 ni pay bill ya 137171 na ndikande mwakei mirongo ni kenda na kenda professor kana no guthie ati gukorwo ndendeka cina ndendeka ithatu no twambe twari ndeka ithatu nigetha twikirie kana thirikari ndaigua ina thiri ni tondu ni ukuririkana mbeca ni ciarehwo muno makiria na gwatuika nginya ni kwarehe thina makanitha-inĩ kanitha ciirwo please ona mukioya mbeca ici ri mutikembe mumenye kuri irakiuma na politicians tugakimara raino ndi mundu wa kanitha gitikia mbere kana hihi ni turathire beyond uria turabatie gukorwo tugika ni tondu woka professor ngoiga mundu no uyu na ugagitiga matano hau tugaka mwako wa kanitha maybe kanitha ni rari na desperation na no gakorwo ringi politician maraigwa ta maramigurire koguo matire na thiri hau ni ma tondu ni tuoga guo campaign ya hasura rito ndandikire article around August ukiambiria ku break down hasura ideology ndari horo wa August 2022 ndari 2023 kana 24 weka analysis ri yari na pillars several ati ni hakinyaga handu mundu akarihwo tu ni undu wa kuga mama soko mama boga auga mama boga ugakunjwo kirora kunjwo woiga wheelbarrow ugakikujwo
na maundu maingi muno mathia kanitha tondu hari ciungano igiri wagiru gwikia maitho wikiria maitho hindi rwari horo wa democracy kiungano kia mbere gikorwo kimawakiri hindi kwina authoritarianism iria njuru muno andu aria mangiguteithia makorwo mari andu a kanitha na andu mawakiri tondu wakiri na power of attorney no acamanie nginya na muici kana muragani tondu watho ni mutikirikite ake ekiogu na ndagituo we tondu marari na muici mena association ni muici onake by association acha mundu ndurege itagwo the power of the sermon power of the sermon is protected while the pulpit urioroiga you cannot be held accountable outside that no ari horo wa parliament tondu parliament no ina immunity ya muthembo ucio outside parliament which is part of the government igatagate ka thirikari power icio igiri the power of the sermon na power of the attorney icio ciothe ikoragwo ci protected no cihuthere wega ta ruhiu utue thara na wikira ugwikana ruo kana witeme riu re mwathi aroiga ri na no turanyitanira ri kanitha ni cirahuthira ruhiu gwitema tondu wina power of sermon uga turn that sermon into something else tondu andu aria maraguthikiriria ri matiraguthikiriria we marathikiriria mwario wa Ngai ugu ngimwira Ngai augire tuthii na mitwe ndungiaga murumiriri umwe ukwambiria gwika exercise athii na ki na mutwarigani ni maguru tondu hau niho tukinyite tondu ngikararia Ngai uguo ke muhunjia kiaria akamenyaga ati ni miario ya Ngai araria na ithu turathikiriria tutikoragwo na ciuria nyingi muno wajira nduge nguragia hawai wanyita no democracy nayo ri na ni horo wa hujia marore muno ri democracy is not the right system tondu na Churchill na no one of the best democrats na maitire the kamenyi muno make protect democracy akwira the democracy is the worst system but there is no other which is better than it uguo tukoragwo na system ni turamenya ni ndwaru no tukoragwo na ki uria wambiririe democracy kana ugwetagwo kwambiria kwa democracy etagwo Socrates ari mundu mugi muno kuria Greek ancient Greece aheanire ngarakano ya andu magithura uria andu moragwo ni kiria ni meciria tondu githurano kiu kiari kia ndagitari na mwendia wa theremende ndagitari na mwendia wa matheremende na ndagitari uria wa computer gari ndagitari wa magego ndirakwira ndagitari wa magego ateire kura akihotwo rukunguru kioneka tondu mundu mwendia wa theremende ameriria atiriri uyu ni magego amukuraga mukaigua ruo no ni ndi muheaga thwiti mukaiguaga we murio ronyita riu mwendia wa theremende agithirwo kura nyingi muno to no igua wale theremende magego no marienjeka ni mari kwenjeka no raguthukia magego na no wale thigo ikiria ki kura riu andu akanitha matigathure mundu wa theremende kana kwendia mundu wa ki wa theremende tondu magego ma ciana no marienjeka na menjiko gathi kwa ndagitari na ndagitari ni mundu ra wina ugi uguo utongoria ukaroragwo ni ndu wa umenyo na ugo wa mundu na hinya uria hetwo ni Ngai nigetha tungatire andu ake aya kamwe please 30 seconds ihenya jugi atiriri na ndeithia andu aitu murikane ahujia cio muraria muno Ngai is not a democrat Bible yothe ugithoma Ngai ti democrat Ngai amuraga kuringana na uria kwenda aya ndirenda tuikirie tucokererie riu nie we no guthura kana ukwena ndagitari kana mwendia wa theremende riu tukomba guikiria ngiuka njuke na 300 na nigetha tuke tutirihe direct gwitukira 137171 atikade mwakei 99 no utuike muhotani wa kimanjika kia bia icio ni 137171 akautire marikede mwakei 99 itha 10,000 kana 300 ni ukwihotanira tugicoka turathi kurai